Muthenya ũrĩa ũkoretwo wetirwo na mĩtũrĩ ũtigĩtio mathaa manini ũkinye Utari wa andũ wambĩrĩrie guothe bururii-ini thutha wa mehariria mahinda. Niĩ no gwati ndĩretigĩra wa atĩ security mambe matwĩkĩre security njega biũ thĩinĩ wa matũra maitũ. Tũkamamenya atĩa na tũkametambũra atĩa? Tondũ thikũ ici naguo kũrĩ tũrĩa nĩme. Twerirwo nĩ mathaa 24 ma kũruta wĩra. Kũrĩ andũ angĩ makũingĩra ũtukũ na makarara makĩruta wĩra. Tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa andũ acio? Gũkĩrĩ ũguo kiumia gĩkĩ gĩkoretwo na hĩkĩkĩ cia andũ magĩcoka icagi-inĩ gũtarĩrwo kuo. Juma ĩno mĩhang’o ĩkĩnyita thing'a thitĩji-inĩ itiganĩte mataũni-inĩ manene. Na gũkũ Nairobi noguo gũikaire. Ndĩna itanya atĩ no mwaka njoke gwitũ na nyuki nĩguo ngatarwo kũu. Tondũ ndikuona arĩ wega kwaga gũtarwo nĩgetha andũ makĩhota kũheo location ya mbeca kana kũgayo ũtonga wa bũrũri gwitũ gũgagĩkorwo kanyamũ. Watu wa kwenda census leo ni wengi, tumeanza kubeba sai, watu ni wengi. Atawira gutire riu turaikara uguo riu twetereire gutarwo. Athii marauga maiyũkĩte ikinya rĩa kũhũndũka kũrĩa maumĩte gũtarĩrwo kuo thutha wa ndereti ya Utarani kũhũrĩrwo ndebe atongoria makĩmoria matarĩrwo kwao. Nimeamua kuenda leo juu ya census, kesho kutakuwa na rush na pesa hakuna siku hizi. Tarĩu niĩ ndingiuma gũkũ Nairobi na gũkũ nĩ kuoheanagĩra kura yakwa atĩ nyunũke gwitũ Nyandarua atĩ ngatarĩrwo kũu. Gũtarĩrwo gũkũ tondũ rĩu tarĩu ndĩraria cia bararĩ, ithĩ ndarĩrwo gũkũ nĩgetha mamenye barabara teno kana kũrĩa njikaraga ndĩrabatara gũthondekerwo. Mwena wa Kajiado, Akenya arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩhaka nĩ moretio macoke gũkũ bũrũri-inĩ thikũ icio igĩrĩ cia ũtarani wa andũ. Mũnini wa komishona akiuga atĩ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka, ũgitĩri ũkagacĩrithio nĩ mbũtũ ya kũrira nyamũ ya KWS. Nĩtũĩ kũrĩ andũ anini aitũ. Tulifu andu anini maikorwo mathiete mwena Tanzania no acio ni andu anini na nimetetwo ma chiefs assistant chiefs na kile jodas nino mahorire thimu aria ge ona makagirwo na kuguo ni moke atongoria aria manyitaga baru munini wa president na gicunje kya ma governor no maroria muingi kwiyumiria gutarwo. Even in the Bible they say when it reaches time of counting you go to your home. So I've told them to come home and be counted because the census figure are crucial for revenue allocation. Ritana riri yumiritia riri ndereti ya kuhanda mihaka ya icigo yumbite iguru ria Utari uyu gukirikana IBC ekuhuthira maumirira maya kuhanda mihaka na icigo cia ubungirite gukorwo ikinyitie ikiro cia andu 1,133 ria 33 cia ya gucerehurwo. Utangianjia thabari yaku umuthi muthenya wa rucio waya gukorwo uri muritu kuri we gukinya matura-ini niguo gutarwo mĩhang’o ĩno ĩkĩhanĩka rĩrĩa atongoria makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũcoka matũũra-inĩ mao rĩrĩ mĩhang’o ya Utari wa andũ ĩrambĩrĩria. Ngĩribotara Inoro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.